Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Tunaweza tukaketi. Mchana wa leo nasikia nimeheshimika sana kukuona. Hebu nisaidie kukaribisha jirani. Usimsalimie, tumekatazwa. Mwambie how are you. Usiguze mtu. Amen. Mwambie amekaribishwa na apostle. Ya, karibu sana. Karibu sana. Ndimukenu ni undu waku. Onawe oratwirorera kugerera Kameme TV. Ngai akurathime muno ni tondu wa kunyitirira mitambo na ni tondu wa gutweterera. Ndina andu aingi muno maranyandikira message haria. Angi ni aria matwirораgira kuma kuria diaspora. Kwina andu me social media. Twi live Facebook ya Martin Janet na Facebook page yakwa Apostle Teresia Jenga, YouTube ciothe cioni na nejue kwina andu aingi maratwirorera, koguo ni ngwenda nao kuma acknowledge na kumera you are well represented kigongona-ini kia Ngai, na kigongona no nginya gitwariririe thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ni ngoretwo ngiaria horo wa kigongona gutwaririria. Bwana asifiwe. Na last year Martin Janet nyambe go acknowledge ni tondu wa wira mwega ni waheire platform tabarira-ini ya githima kia muoyo. Ngai akurathime na Ngai athie na mbere na gugwika maundu mega. Riria ndahunjirie horo wa kigongona ndieciragia ni ngukorwo ngigia na kigongona giki na ihenya, no Ngai kugerera Martin wa Janet ni atumire mwaki uria wari mahindi-ini makwa umanuke, na waumanuka Ngai aratuhe kigongona. Tuhurire Martin rohi. Amen. Na tumuhoyagire ni tondu ti andu anini arahonia thi yothe. Karibu sana Martin. Amen. Thank you so much. Kigongona-ini giki ndi andu ndungataga nao na ira ni maranjirire mena rwimbo mena ruo tondu ni moe kuria tumite kuma kuthomera office iria ni yakwa. Twathomagira hau thiini haria thiini wa office niho twathomagira, tugathoma turi andu aiganona hakagio urugari ngamera Ngai witu no agoka. Bwana asifiwe. Tukiheo hema ni mundu watuiguireire tha agituhe kihema gikuruguo no wega ndauga uguo to ndaigua Gikuyu. Bwana asifiwe. Na mutika mutaurire no hema yari njega to ni atuhumbiraga ki riua, ni atuhumbiraga riua agituhe nayo tugithomera na twathomera uguo Ngai witu agiuka. Ngeria horo cio ndirenda atumia mumire fellowship yakwa. Ndina atumia ndina athuri, umirai pastor mutiumire na ni muneanire rwimbo ruria murenda kuina mumepeana tokeheni hapa ndio tuimbe hiyo wimbo. Andu aya ni moe kuria tumite kuraihu muno. Ngai ni atwikire maundu manene. Iwaga kapu-ini ni nyina, ono ni muiritu wa muthamaki, orire athiraga mai-ini, wendo wa Ngai no amwethaga, wendo mundu wa kumugiragia, kumwendia kirehe mami wao, iceriwire kwa njethuru, uria kihinga kiarĩrĩire. Ona ni baba kuani wega, bado tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnathiraga, wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Wathani ndoka kuga nĩ wega, bado tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnathiraga, wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya.
tukanirwo mathimo marumae korana kindera rathimoi nimo maya maria matuire mahayagirwo ritho-inĩ nĩ maimoku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake mahoya maria matuire mahayagirwo ritho-inĩ nĩ maimoku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Hallelujah. Ngai akũrathime.